Mutugo wa ateti kuhuthira nyanake cia gututhura ngui micemanio-ini ya uteti ni uthiete na mbere na kuguorohia muingi na atongoria makiria riri ithurano cikuhiriirie. Atumia atongoria ni meyumiritie gukumithia mutugo uyu makiuga waya gutuma atumia aingi maremwo ni kurika kiharo-ini kia uteti gwetha iturwa cia utongoria. Tari tungirora bara iria irarehwo guku ni goons na criminal ni bara icio ciguthukia riera ria siasa kinya atumia ni mekuremwo kwiyumiria ta candidates. Muikariri giti wake Wosa Veronica Maina uria waritie hindi ya giikaro kiria kirehete hamwe atumia na atongoria makiaririria ciigie guthinga mianya ya utingiaru wa atumia metha-ini cia matua ma bata, athiete na mbere na kuga ati uteti kuohithanio na ngui ni thina munene ukuriire bururi maitho na ubatie kurorwo orio ni honge cia ugitiri. Twagirire mekirwo mikana na IG ndagetikire uhoro ucio ona CS Murkomen matigetikire uhoro wa andu kuhuranaga uhoro wa gisiasa. Giikaro giki kiria kihaririirio ni ikundi cia uraia na mzalendo iria cimurikaga mwathanire bururi-ini no kuo atongoria aya moete mweke guthingata atumia aingi kwiyumiria gwetha iturwa cia utungata githurano-ini kinene giukite. Kuwa card nigetha ukiaria onawe ni decision maker, your vote you count, wona woya kura. Number 1. Number 2, atumia aria mena kiheo gia gutongoria tutigetigire. Tungikorwo ati hindi ciothe andu me metha-ini make decisions, atumia matiriho, andu anyinyi matiriho, then decisions icio ti representative. And atumia ni turauga, you look at the data, ni aingi, andu anyinyi ni aingi, and so it is important that their voices are at the table. No na kuri uguo atumia aya ni makaite kuona ona thengia wa gatiba ya bururi gukorwo yathiriirie muigana wa arume kana atumia utongoria-ini ndugakire gicunje kia 2% bunge ya bururi ona ndundu-ini ya maminista watho uyu nduigana gukinyanirio. Na ni muraigua na igoti ni rirerire munene wa bururi ati cabinet ni irabatara kuongererwa atumia, na ni uhoro ucio na ndirauthura akorwo mutirakimenya tondu akorwo matikinyite ni magiriire mongererwo, ni yagirirwe balance wo nigetha tugakorwo tugika maundu maria katiba iretikira na ku make sure at least ni turakira mikakata ya ku make sure ati atumia na andu anyinyi both airetu na anake mena space ya gukorwo ati no makure, no ma represent na no makorwo decision making platforms makiaririria maundu maria makonie bururi. Nacio ciama cia uteti cikiurio cikiheana tigiti citigathutukanie atumia. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.